kana kama takaya ndio kuona na nĩngwĩrĩtwo hena mwanake kana hena mũndũ ũrĩte wĩtagwo Patrick wa Njohi Gĩcĩra kana wa Njoji wa Nduka nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kĩbutu Mũcatha na akomboretwo gũtwara indo kũrĩa Gĩtengera mũthenya wa Sunday na nginyagia rĩu ndarĩ aronekana na rita rĩa mũico nekire ekĩrĩte mũbuto wa white t-shirt ya polo ya white na jacket ya black na gakobia ka white na atwarithagia ngari pickup Isuzu D-Max KEX 214S na gũtuĩka no ũkorwo muonete no warĩrie George kũhĩtũkĩra 0790905619 kana ũkĩhũre riboti ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Tagwo Patrick wa Njohi Gĩcĩra no igwa kũndũ gwĩtagwo Vihiga County. Ai nĩ county aya Vihiga nĩ atuĩkire county Vihiga juga ajaga nĩ Kakamega Vihiga Kakamega nĩ county namba cigana no ũkorwo wĩna kĩndũ ũrarĩa kĩega na wa district itũ rĩ Vihiga nĩ Vihiga ndeko niko county na kana kwa mũndũ gwĩtwo rĩa Vihiga County etagwo Ojamong niko county etagwo Vihiga sawa na githĩ ndũkĩiguĩte na kũu yes rĩu rĩ Saturday no erarĩ ho rĩ ĩno Saturday rarĩkire rĩ mũndũrũme ũmwe rĩ kũratuĩka atĩ nĩ maumire na mũtumia wake magĩthiĩ gwĩkenia wanyita gwĩkũngũĩra rĩu tondũ Januari ĩkĩrĩa gũgĩthira na wĩna tũnyamũ twaku rĩ na ciana no wacokia thukuru rĩ ũkwakumia mwendwa waku nja nĩkĩ wanyita nĩ Saturday wanyita tũraria ũhoro wa Saturday no ĩrathirire ũmũthĩ nĩ kaigana ũmũthĩ nĩ Tuesday ndũgĩthikĩrĩrie nĩgetha ũmenye arũme kata nĩ kwĩbanga ithuĩ kana ithuĩ tũkorwo na mathĩna no nĩ tondũ nĩ tũĩkaine mũno o harĩa warũgama igua mũndũ akwenda kwana te Mansaimo Wacha ũteithia ũnokoe mũndũ mwega thikĩrĩria ngwĩre rĩu mũndũrũme ũyũ rĩ maumire na mũka nyũmba magĩthiĩ nyũmba cia ikeno gwĩkenia kĩndũ mathaa ma kĩndũ thaa 2:30 rĩ mũtumia rĩ nĩanengerete mũthuri thimũ amwĩkĩte amũnyitĩre tondũ rĩngĩ na rĩngĩ atumia nĩmakorwo matarĩ na mĩhuko koguo akamũnengera mũthuri wake nĩamũnengerete rĩu rĩ kĩndũ mathaa ma 2:30 rĩ mũthuri rĩ akiuga arenda gũthiĩ haja ndogo wanyita na agĩgĩthiĩ nĩ joint nene ndacokire wanyita athiĩ gwĩteithia no ndekire atĩa ndacokire mũtumia akĩamba gĩciria atĩrĩ ndwĩ haja ndogo rĩngĩ nĩgarũrũka yatuĩka haja kubwa agĩgĩciria mweterere akĩmwendeka cia nginya 15 akĩrigwo mũndũ wake kaĩ athire kũ wanyita aya akĩaga ndaroneka ndaramenyeka kũrĩa rĩ agire akĩambĩrĩria kũrĩrĩria kaĩ mũndũ athire kũ tondũ rĩu kũu nĩ njoiti akĩambĩrĩria kũrĩria nginya manager na kahe handũ hangĩ gĩtuĩka mũndũ nĩ akiumĩire akĩaga na akĩaga na thimũ ikĩhorio yake na mũtumia ikĩhora anyita mũtumia akĩrigũka gwathi atĩa agĩthiĩ borithi agĩkiuga tumana ng'ania haha ĩndĩ nĩ kĩndũ mathaa ma thaa 4 tumana mũndũ haha na nĩ mũthuri wakwa na ndaramenyeka kũrĩa katĩa athiĩ acio makĩmwĩra mũtũtiandĩkaga mũndũ ta ũcio ani na mathaa 24 rĩ we wĩke atĩa we ũthiĩ ũke riboti ani na 24 hours rĩu tũraria ũhoro wa Saturday no amenya mũndũ nĩaga naga proper kũrĩa gwĩtagwo kwaga mũtumia agĩkĩinũkĩra agĩgĩthiĩ akĩhoyaga mwathani mũndũ agĩkorwo ndarĩ na tithĩna onire rĩu rĩ Sunday na githĩ gũtiagĩkĩa Sunday si kumekucha ndio kukucha na narageria kureria kana he mundu umuonete no riu ri ena handicap tondu no igwa ndari na thimu koguo no horo wa kuhurira andu ona ngikorwo oya tene arata muthuri wake ri ndari na namba iriku icio koguo na kumwe ni gwitwara aretwara kuria kana mamuonete na muthuri akiaga kuma rucini riu no igwa aragite kuma oira riu ningi rucini ni aga no anyita ndaroneka kuria ri muingi muno kĩndũ mathaa-inĩ ma kĩndũ ta thaa 4 rĩ rũcinĩ thaa 4 cia rũcinĩ macio thaa 4 no mũtumia rĩ ndamenye kĩrĩa gĩathiĩ na mbere no nĩ kwagire na
na kaundu kindu mathai bitakio buradi na hau na ku viga tauni niku athire buroti fulani tora mundu agikingira buroti imwe kawe tonya mutino uria wari ho nikio ndakwira ngoma ti mwega ri mutino uria wari no kwani kindu ta kilomita 6 munene ri ndwite mutino kuratuika atiriri o buroti oro ri na kwe mwanake kuigira nguru kuriku o buroti yo kuria ri wombanite ni kumaro athite kumbana mwanake uyu ri nake mendogo na sister ya mutumia wa muthenya ucio sister ucio nake ni okite kurara hanyita itorete rungikorwo wi handu na kuria wathie gutwike sister ya nyina wa wangariri onake uri ithie kumari macemanirie riu gate-ini oyu akiuma oyu ungi nake umite oyu amuona agikimwira ihi ona ni ngukite gucero haha na ona ndakena ni gukuona tondu he kaundu ndenda gatwarie na riu ndirakiona we ndingitawi handu uragitonya ucio akimwira ihi ona ni no sai ngwendaga kuruga njoke njike atia nie nyume oyu agikimwira ihi koguo we wona hariria gacai ona ni ndigũthie kũraihu we nguikara haha nja wa gate uke tumanie wanyita haya ucio agigithia nake haririe murume ru ucio murume boyfriend aicoka akimwira reke njike atia reke nyinuke oya mukorire hau gate ndo ni kindu mathaa thita aikimukora hau ucio na makoranite inya ni ndaikarite murango-ini ngũ mathaa meri tuikarite athire muka ana muingirie box mainuke nake muingirie box riu ri oyu akiona wega atiriri handu horo ndehota kumuhera horo handu hariku handu hau mambe matonye handu marie nguku na kundu kuriagwo nguku marie nguku na makiria nguku we endu eriwo ni semeji etagwo semeji ni semeji na marakiaria gikwao magikara gwikinya handu na magiciria atiriri ona no tonyue kamwe ni semeji na kiri na thi anyita uyu uri agikinya handu akimwira riu ri ni kindu mathaa kenda riu akimwira riu ona kuu unyonire ri tigie ndo ngugirite na tikuroka ngwikite nja ngorokete na riu kurigana uria ndona ri uhoro uyu ri ndona to gutamba riu ekiri okika ndenda unikabe anyita uyu tondu riu no gukena marakena ri akimwira ni sawa hatiri na thina ni ona my sister ndeto cindangika atia ndangimenya anyita thinacara gikinya ri o agiciria wega ndeke atia ainuke akorire murume mukamweterere na ithanwa akorire sadi amukoria mweterere na ithanwa uri mutumia magitigana ri nwenda ri thimu ahurire mundu aitura hau akimwira teka uguo thie mucii kwa ng'ania wakinya hau ri oni Francis nguhurire amuheire uhoro wothe ona broti kuria John ikaraga ri ni twacema na itha wa thuo na babake wa Angela tulikutana hapo mimi nikapandreko nikaenda nikapika kachai kaboyoro mukoria mweterere na ithanwa ona ingigukorerera ngwirire atiriri ona ingigukorerera uguo na maitho Canon na nyamaza forever uramenya haha ni your sister na nyamaza forever riu erora mwena ucio ungi urore sister ya nyina angari akirite ugaga gukora ugicomoka handu ko ni kuo umbanite nake kou ni kuo boyfriend yake ikaraga buroti imwe akuonete akimugeithia wega sasa orutia hau uguthia atia nguka kona mundu nguka kurora guku he kawira ndiramurutagira ona ndakorwo ndaroka arajirite njuke tene ina hindi twarikania nake na tondu he kaundu karahingicanire ira ri ndirenda ukaira kurahingicana riu no ohoro ucio wa gucoka guthie kwihingirura ati kumwira ngakuhanire ngakurekekire atiri ngari kuhanire ngakurekekire atumia acio macokaga kwari ukaigua waiga atiriri
ona mundu tuma nake ri ni iraanga ri aya muma nake kuna ni gutu mwethete mukamwetha ku mwethete ginya borithi ginya moca ri guti guta mwethete ngai mukimwethete borithi na nie tuma nake rucini we tiga kwaria maheni tondu we uri uri itherũ no gutuma borithi thaici ona mutumia uri ungi wa haria athire moca ri naguo ndanamukora ndana mwiri itherũ riri kuna nie tuma nake handu anjiri ati ni kawira gukite kuria kuu Igo inokete ugo wega kari-ini matatu-ini wikego ni uranuka maigire itatu no igire cia kiroko nigetha ukore atuthi ukahenia mutumia waku ni kurigitwo uranyitirwo akororo the naguo ona atumia gutikiriega gukire mangikiroro uguo ata ndaguti undu wa gwika na gutua piu agweterere ni uke omwire umuhe uhoro ni ndona ndauma uguo ndathie ndakora musako ndakora kuna musako auja wadu aduthi iro agure ngai musako we mamusako ni andimanya borithi mendaga ati ozoka igote kana malai kuharairie thimu turarirwo tworie thimu twanyitwo ngwire eno arakira kaiga ati nduri munyite nduri ndiramenya ni ukunyitwo nyititwo ngwire ni arume makirire gwata arume rutongiuga ati ari baire ona ithio marage gututhisa riu yes ni manyita uthietele hanu na nyina buruga horia thimu na ngathie na nginya thimu yake na ngamutigira mbiru ena ukonyorwo urecira mubango ucio mundu ucio abangite ihinda rigana atia iraya muno na kamenya ringi mbeca undari na mbeca ino cikorwo thimu-ini na ni akua thimu na mehoria wathi ugakena ugekenia utuko mugima na rucini ndio saitani nake arakira koria agenti ciake ni okerire agitumaga mutumia kiria uciste ya mutumia waku nduka-ini ngekuire ndio niguo menyaga the devil is a liar yes the devil is a liar no arumeri mekwenda matige wanongi wano ucio menaguo matige tondu riu ri uri uragwo ni maundu mega guku thi ucoke ningi ukahia wana mutheri ti thaa cigana ndicitie 28 thaa imwe